na ndirakwĩria imenyerere mũno no menya arĩa ũrahũnjua. Yes. Arĩa megũgũthinga raithi. Ũgũthingwo raithi mũno na wĩkĩrĩrwo mũnyore-inĩ wĩrwo kanyuĩre gwaku. Ũkĩragwo atĩ ũtukanĩtio na njũgũ na ũgatukania. Na omena. Ũngĩnjũria no nginya ngwĩre kĩrĩa njĩkĩrĩte. Mĩanga. Ũrauga mũtu mũranjire ũthondekete ũna kĩ na kĩ? Nĩekĩrĩte tũmĩtu tũu no ningĩ ũkĩrĩkĩte rĩ. Ekĩrĩte tũmĩtu tũnini tondũ mĩtu nayo nĩyagĩire goro. Agakwĩranga nĩekĩrĩte kĩagekĩranga kĩake. Omena, mĩanga, ndũma. Agacoka akagera chemist akamoria ka mena kĩrĩa. Mena blue pill. Ũkorio kana no agũkua. Oiga no agũkua ũkekĩrwo ũcio wĩra kĩrĩa. Wĩra blue pill. Oiga ũranyuĩra hau rĩ ũkekĩrwo ũngĩ wa kawaida. Na no andũ acio ndĩrakwĩra. Middle class. No mathĩna acio. Andũ a Mũcengo tangĩigua makĩũrĩrĩria atĩ biagire gũra gũkũ. Gũtirĩ. Ya gwĩka atĩa? Gũtirĩ. Na mate ciumaga atĩa? Aja. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Niĩ na nĩngetwo Kata tũkĩhomoka. Yes. Egaga we nĩ wĩrathimagĩra mũndũ wothe by the way. Wĩigua ta no tarĩ. Yes. Ona maandĩko makoragwo maugĩte atĩ he mũndũ monire mbarathi ĩkuĩte ngombo nake mũmĩathi agĩthiĩ na magũrũ. Ngombo ĩndathime. Yes. Nake mwene mbarathi. Nake mwene acucĩtwo. No ũramĩonia kũrĩa amenyitĩte. Amecucwa. Yes. Nĩ wĩrathimagĩra. Nĩ arathimaga mũndũ igweta na kĩ? No tarĩ. No tarĩ igweta. Aja tu ni ukae kama binadamu. Yes. Usikae kama mnyama wa porini. Yes. Nyamũ cia gĩthaka by the way ona itirĩ rules. Aca. Nĩkĩona tũgĩkĩra ngiri na gũkũ kĩrĩa cia thitima. Mĩtitũ. Ĩni. Tũgĩkĩra tũgĩkĩra ngiri cia thitima. No kone ingĩthiĩ igathomithio mawatho ikerwo mũtikanakĩre hana. Mũtikanakĩre hana. Rĩu nĩkĩona. Mũtikanathiĩ gũtukana na andũ kũrĩa mararĩma. Exactly. Yes. Ũguo nĩguo ingĩragwo. Nĩkĩonaga na ithuĩ andũ tũkĩrĩ na ũtiganu. Iga nĩ atĩ nĩndĩrakĩonire kwĩna nyamũ iragĩturĩinwo maũndũ maingĩ mũno. Na igatuĩka trained. Yes. Yes. There was a time I saw gorilla agĩtwarithia itinga. Ĩni. Yes. Na ĩgakinya kĩraci thĩinĩ. Ica ndoire icio rĩu nacio kũringana na ũrĩa ikoiana. Oranirwo na mũndũ hani. Orangutan. Orangutan. Na apes. Yes. Ĩyo nĩ irathiĩ na mbere igĩturĩinĩtwo na mũndũ nake aragĩthiĩ agĩturĩinĩte maũndũ kidogo kidogo. Nĩgetha tondũ nake mũndũ ndarenda kũruta wĩra. Aca. Rũciũ maũndũ macio mekagwo nĩ kĩo. Aca. Nĩ thayo mũndũ nĩamenyire ũngĩenda gũthondeka mbia andũ nĩ mathaire. Na nĩkĩonaga macini cia kũhũra nguo ciendagia. Yes. Indo iria ciothe ihũthagia maũndũ they sell. Na nĩkĩonaga na ningĩ mũndũ arĩkia ũkĩmenya ũgĩcoka akĩona after being lazy. Yes. You are going to be fat. Yes. Ta rĩu gwaku nĩ njũĩ ingĩthuthurio ũguo gũtikĩaga kamacini ta karĩa atĩ mũndũ akĩnjanga ũguo agateng'era. Treadmill. Treadmill. Tũtiaga kwa middle class. Nĩgetha mateng'erage. Ateng'eraga kamacini igũrũ handũ ha kumagara ũguo barabara ũgathiũrũrũka. Ũrenda wĩikare kũu nyũmba atĩ ũteng'erere kũu. Ũnyitĩte ũkaya. Ore ũthayo. Kuma wĩna gataurũ ũigĩrĩra atĩ ũthiĩ babu. Gataurũ atĩ wathiĩ babu. Babu gwĩthamba nĩũrĩa ũthiginĩte. He mũndũ wakirire akĩmenya akĩcũthia akĩona ũthayo ũrĩa wĩna andũ arĩa marabatara treadmill. Marabatara treadmill. Yes. Na kũrĩa icagi-inĩ ũraigua nyamũ ta icio. Kũu. Cia gwĩka atĩ. Ũrona jimu atĩ. Ũtukũraga wĩra cholesterol ekora rũcinĩ. Atikareka tondũ kwĩrĩire taũni mũkorwo ũngĩthiĩ kũrĩa atĩ kwĩna jimu kũmenya mũndũ ũcio nĩ misplaced opportunity. Kwĩna mũndũ atĩ wĩna jimu. Wĩna jimu mũkorwo-inĩ taũni. Angĩte na akaiga. Yagwĩka atĩa. Kũrĩa irithie mũndũ ya wĩra ũrĩkũ. Angĩkorwo nĩ andũ arĩa tu mathiaga kwenda icoka iria cia gũkũ. Rĩu ndĩronire kwĩna macini ĩngĩ ĩrendio. Ũramĩkinyanga ũguo atĩ ĩgakũina inia maguta magathiĩ. Kũ? Gĩkandũ ũramĩonete. Gũkũ ordinary. Ũragakinya ũguo agakinya rĩ. Agakũina inia. Kamoibrĩti hau ũguo. Ũrũgamĩte. Atĩ thikũ thate ũgathiĩ ũgethima wona nĩ wate kiro.
Kengwire ni hindi ndorire Kenya ino kwaigwo hema haria Ngara na mundu ayuka na macini ati ni computer akurorikie maguru kirai mai magatuika ma papo na igacoka kona haria riu ati computer ini ni arakuonia mirimu iria wi nayo uguo ndamenyire na rocio mathondekagwo nĩ andũ acio matikaraga aca tondũ macio twacokire kũmenya nĩ mekagĩrwo kĩ andũ acio matikaraga waikagia maĩ macio magacamũka ũguo Kengwire nĩkĩ tũtondete ũrokora andũ magĩkandwo gũkũ Nairobi ũtonye thĩinĩ wa kĩrĩa citagwo ndũĩ gũkũ inyũthi-inĩ makĩenjwo marĩkia kwenjwo ukiri Kenya mukeke arurumagio kahinywo na kio mugongo uguo reke nguire ukaigua tari ngundi urahurwo giti waikathio gitukare ha giti ngenyitagwo na guoko uguo itu hari uguo igakugera ng'ong'o uguo atuigua ati ikaigua tari ngundi iragukanda kanda hura nacio ni mundu akira akamenya andu mathaire reke nguire kamenya reke ni mako ona kire giti kire kiari hagwo ngiri giti niki kiari hagwo ngiri ati kia massage ina handu roiro njuye kiari na ndathite ngaikara rikambira njikarire ikariro guda ngiya kuhinyire ukaigua tari kirageria moko tari ngundi uguo irakuhura ni ukari hangiri na kimangi wa kama inge kemereire ati rweka massage ile soma rweka massage scam I will tell you iko ikiretio nginya maguru kunduta uguo nigetha na ona mamasajo riu ni arahi mundu ara control arahi hinya riu ni hinda ria maguru ikara wega riu ni maguru ukero riu ni guku mutwe-ini hakura reke ngwire gutire ru tutonete riu tutigitie tu arevi no mataroragwo tiarore acio ndu no kurehero gia kunyua mundu agaikurukia acio ni hinya muno kumahenia na maundu macio no macokaga itago wheat grass no maracoka makagura nyamu ici cia kire icio ndakwira itago technology technology ni middle class muno ne thina acio ni marehaga thina bururi uyu guteithie ngwire ni makona thina buru buru no maranyua nyamu icio majua nginya wheat grass riu thaa ici magacoka makanyua hekangi kaheagwo atumia kaguragwo guku Nairobi kekiragwo ngathĩti-inĩ ukerwo ati ndureka exercise ndohwo mucibi he maundu mataragirio hau angana ndureka ngatia angana ndureka ngatia moka mataritwo uguo ona ndugucenjia diet ma lose weight manyita wacoka ugathii ugatukanirio mitukanio atukanagio hau unyuage na kiria mwe regiment imwe yari 8,000 8,000 wambagiriria ngana 2,000 no kerwo ndukarore ukanyua ya muico wanyua ya muico ugakora kiro no iria ti kindu gicenjetie uguo gutire undu tutondete na maundu macio marehagirwo andu acio igua ndakwira middle class rio marehirwo ucuru wa Viagra wa kuongera mandecu na ndĩrakwirio imenyerere mũno no menya arĩa ũraũjua andũ nĩmegũgũthinga raithi ũgũthingwo raithi mũno na wĩkĩrĩrwo mũnyore-inĩ wĩrwo ũkanyuĩre gwaku ũkĩragwo atĩ ũtukanĩtio na njũgũ na ũgatukania ũngĩnjũria no nginya ngwĩre kĩrĩa njĩkĩrĩte mĩanga ũrauga mũtu mũranjĩire ũrathondekete na kĩ nĩekĩrĩte tũmĩtu tũu no ningĩ ũkĩrĩkĩte rĩ ekĩrĩte tũmĩtu tũnini tondũ mĩtu nayo nĩyagĩire goro agakwĩranga nĩekĩrĩte kĩ agekĩranga omena mĩanga ndũma agacoka akagera chemist akamoria ka mena kĩrĩa mena burupiru ukorio kana ndo wagukua oiga ndo wagukua ukegero njuira kiria ira burupi oiga uranyuira hau ri ukegero ngo wa kawaida ndo ndo cio ndirakwira middle class no mathina cio andu apuja ngotha ikigwa makiuririria ati Viagra guragwo gutiri ya gwika atia gutiri na mate ciumaga atia aja no andu aikara magiticaga tondũ nĩ rwagwĩra gũtica kwĩonania kwa gũkĩrwo ũgakora ũgũigua ndakwĩra ena fully fledged gym gwake na akora nĩ ya 1.2
ati indo icio kwanza ni ku import ya import re na ndari kindu ahuthagira thiini wa icio icio aranyua njohi bypass akiuragia kerweko. What is our problem? Pera munene wa mwire tiri gucihura rukungu ikahurwo rukungu edi athiri undu ungi hena kiria kuu na tunyamu kija twakuoya ati tumahiga uguo tumahiga turia kaharukia ati gutoni muscles twaite ukongera twa 20 tugoka igana gutoni muscles twa gutoni muscles yes ni ndaigire Ngai niwe muthenya wakwa ni like balloon kira gia ukomera digigiria gukua tondu ndireka exercise. Oh, don't discourage us. No, I'm not. You know, you guys are scam to yourself. You keep on scamming yourselves. We are in the journey to recovery of our 6 apps. Walk. Just walk and breathe the fresh air. Yeah. Yes. Don't buy those things for what and you are not even using them. You drink water from that wheat grass. Yeah, na tunyamu tungi twiho ndietagwo ndui tuthiagwo indo nyingĩ by the way na ciothe by the way ikoragwo ona mundu agithi wabici na cuba teno ĩiyũrĩte na maĩ mena tunyamu tu thĩinĩ ũkarigwo ona tu no arĩmeria ĩtagwo chia seed. Hey, yes, that is what I'm looking for. ĩtagwo chia seed. Igora twĩkĩte crazy at the town ũronaga mũndũ wothe ena maĩ ena mũgabera chia seed maũndũ macio macokaga magathiĩ kũ kuna mathire tondu nĩ tuonete indo nyingĩ mũno kwanza chia seed ĩyo yogo ũguo chia seed ĩyo na wheat grass. Yes, na wheat grass. Na wheat grass. Yes. Maĩ andũ marahũmbũta mũndũ akahũmbũta rita 10 cia maĩ nĩ hega yaguo kũnyua maĩ nyua maĩ. In fact let me tell you ũngĩmenya kũnyua maĩ ũgĩteaga weight. Yes. In fact no kuongerera kĩratũma ũte weight hau no maĩ. Nothing else. Yes. Maĩ matũma ũkaigua wĩ full. So you don't eat. Yes. Wanyita koguo mwĩrĩ waku ũkambia gũspend maguta marĩa wĩ namo we nawe ũkaiga nĩ wheat grass kana ũkaiga nĩ kĩrĩa kĩngĩ were ũci nĩ maĩ. And you know these regimens do not work for the same way. Wanyita. Yes. They work differently with different people. Yes. Yes. Kĩrĩa kĩngĩtũma ũte weight tikĩo kĩngĩtũma nde maybe gĩthĩna wakwa nĩ diet yakwa mũthuri ona kwĩ andũ mathiaga gwĩka atĩ kũgathimwo maguta eni maũndũ marĩa metagwo stubborn. Ũgathiĩ kũgathimwo ũgathiĩ ũkagathimwo tondũ maku nĩ stubborn ũkarutwo ngaũthiĩ karengwo eni ũgakayo maguta ta ndũrũme ũgakayo maguta ta ndũrũme magĩikagio ndoo wacokanio tondũ maku nĩ stubborn. Ora ũngĩtũra ũtegeraga monaga ũgĩtegera magekunĩka ũgu matikaũthĩke ekunĩka na hĩndĩ ĩyo wĩna gym ya 1.2 nyũmba eri indo kwanza wa import icio ona ũtĩmũrũteraga ndatereke ngwĩre nona nyamũ icio andũ arĩa kaingĩ kana tondũ namba nene nyamũ icio matihũthĩraga rĩ warĩkia gũcigũrwo indo icio ciothe rĩ ũkoragwo nginya wĩna kĩnanda gĩa kĩrĩa kĩa aerobics na gũthiĩ irabu-inĩ kwĩ ma DJ kũmera magwethere nyĩmbo magwĩkĩre flash disk nĩ cia aerobics icio rĩu nĩcio ũrenda ũgakorwo wĩ sawa mũno rĩu kũu nona na ũkagĩa na schedule wandĩkĩre timetable ũrĩa ũrĩingagĩra gym na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ũgĩte gramu 10 cia maguta rĩ hena possibility mwĩrĩ waku nĩ woete ingĩ igana wanyita tondũ rĩu tereke ngũria atĩrĩrĩ njohi wanyua ĩthiaga kũ nda arabu ĩgathiĩ ĩgakiracwo nĩ kĩraca kĩrĩa gĩkoragwo kũu mwĩrĩ wana ndũramĩhũthĩra rĩ ũkamĩiga thito ĩni ũgacoka ũgoka ũkarũgarũga ũgate gramu 2 na ũranyuire njohi 12 na wĩna indo cia kũrũgarũga atũrute wĩra ũrĩa tũreheire
maundu maria maraflauntwo thindo kuona okorwo ni mwanake ta ucio kana okorwo ni mwiritu ta ucio ri ona okite guku na kona wira mwega na arari mundu mwega ukambiriria kuona ni areitanga no karigwa atiriri na background ya uri hana no ureri wa uri kana uri areretwo uri tona kuria akireretwo gicagini ni a Cristiano nio maramuthomithagia agathomera kuria taru Panuel arathomera Panuel athomagira ku Karatina University ana konjera ikano cia Karatina University ni hana ina na cia NIBS asa no era tofauti muno ikano cia Karatina University hana cia UN asa Canada no yes taru kora Karatina University ndo no matukanagia Gikuyu ndo mena ndo akagoci na ithe tiwa mena hau ndo ari tete me hau orokoro ukimete andu angi kuma mena na mena na bale ya undo yo bano na ugano wa Kirere bano na kiume Kirere athie Karatina yes ni arekania na maundu mothe by the way ndirenda kuya mbica ya Panuel yes ni arekania na maundu mothe ni acoka oka guku riu Nairobi yes ona wira nwanyita yes ona wira acoka ona muikarire wa rume guku weekend amenya guku gwitagwo Mirema amenya guku nyumba cietagwo BNB yes nwanyita ni acoka ona ate arume ni maigagirira mzinga metha iguru na ti mzinga ya 2,500 asa 10,000 kwa bata ikaigirirwo mzinga ugakoraga metha ina mzinga 5 kana 6 yes etetio kaigirwo metha iguru nwanyita na 8,000 ri akahingura sati kifungo kimwe nigetha arume makione na njuire cia haha githuri na agacoka agakunja nguo sati uria Obama akunjaga nigetha onake oneke ni athukumaga yes utuku ucio akahea kindu 15 he out of 80 yes kaciatigara cigana muthuri 65 Kenya ndo angikiinuka akiri na ithimo no gwetia mamu ao pia ucio ni utuku umwe na leta nyumba utio ndungiakite ndari ndungiakite kamusara ka mbere edi nikacoka gakora ahiki mako guku matendaga itherũ mahana mahũa yes mekĩraga human hair tiga angĩrĩ anyamu ici ciĩtagwo cia mbarathi ũcio mekĩraga human hair yes ũkoria thogora ũkamba kwĩrwo nĩ 22,000 upwards yes na nĩ arenda kũwini mũndũ ũcio na mũcara wake wa 8,000 yes akoragwo gũkũ Nairobi na in one year mwanake ũcio no akorwo akombete andũ ao othe makarigagwo nĩ kekaga na nĩ ahetwo araheo mũcara wa 8,000 nĩ arutaga wĩra ũrĩa ti andũ aingĩ maraheo arĩa me taũni aheanagia andũ na andũ arahĩtirie ararengwo mbia ararengwo Iga athia irabuire kwĩragwo atĩ kũingĩra metha icio cikaragwo nĩ andũ arĩa mũndũ ũingagĩra hau na mũzinga tondũ rĩu ũngĩrora anake aya rĩ mathiaga na ngari ciĩtagwo gofu yes magathiĩ na ngari ciĩtagwo Mercedes magathiĩ na Audi Magex nĩ maramĩregire no nĩ mena Toyota Crown na ĩrĩkũ ĩngĩ Ucia ni mithemba iyo na Subaru. No anyita. Yes. Ngari yo ewikari. Ni ukoraga ina anake eri haha mbere. No anyita. Na anake angi atatu haha thutha. No anyita. Yes. Anake eri haha mbere na anake atatu thutha. Atatu thutha. No ti ya othe. Asa. Ni omwe. Ni omwe. Aya ngeri. Ni Joy Riders. Yes. No anyita. Kira mena cio mena tuvie twa guthie kuhuthira. Ni na othe mathiru gucemania na hiki angi atano. Ero akiri Nairobi. Woi aciari arĩa me gĩcagi-inĩ makonekana hihi wakwa nĩ mathiĩ gũcemania na hiki angi atano makagũre human hair na ndwara cia mũcanganyiko ndwara cia mũcanganyiko gũtirĩ rwara rũkoragwo rũhakĩtwo mahũa ta rũrĩa rũngĩ mwanake ũcio waku ndathũka yathũka agagũtũmĩra kĩ gũtirĩ na githĩ ti thĩna egũgũtũria kwĩraga ũrĩa gwaikarire ona nĩ araremwo nĩ gũka ndangĩ mũndũ arambirie gũkaga weekend kumona wĩra agatiga ũrĩ mwe agĩkwĩraga ona arona wĩra ũcio ndũngĩmũteithia nĩ aretha wĩra ũngĩ mũico ũkaigua atĩ nĩ anyitwo ũkoria anyitwo nĩkĩ ũkerwo arenjete mũhunguru na gũkũ rungu rwa bengi ũkarigwo agĩthomaga gĩake nĩ araire wĩra-inĩ ũkarigwo agĩthoma
Gitina guteithia gitina kumuteithia. Egia wira uriku. No ni pia. Yes. Pressure. Ile koragwo Nairobi ino. Haitakangi mchezo bwana. Asa. Riu okorwo ni ngaro ta ici nacio aingira nake haria aingira ito ne ukiingira na thiino wa group yo nake. Yes. Still ndio kuona agakora mwihumbire tu uria wihumbitwo onake akamaka onake akamaka akaingiria pia pressure thiino wake na kuma hau akorwo na andu ta atatu aranjagu. Yes. Ona tumurutari thikagia cuma kana tumiti ugu kana tumivira maikagia mivira uguo iguru na gutire kagwaga o nake akoragwo na arume atatu na gutire urago autire wamenya uria ungi autire ukimenya uria ungi beka ndo matiguthanaga aca uria wiho arauga niwe na gutire ungirekwa gwe nigetha ucio ungi anyitwo aca othe no nginya makorwo me airport makoragwo airport othe etagwo jaguling. Yes. Ndio akae vizuri. Yes. Moro ciothe iria imbite nacio gicagire agacigathi ciauragwo ta nguo mundu agikoma. Riu ucio morozi kwani morozi nalipa nyumba. Bado etagwo kana will you be able nyukahota tawezana kweli. Yes because handling another person is not a simple task. Yes na mwenye una handle ukumbuke ya kwamba akona 32 teeth. Ni teeth ama ni teeth? Teeth no kugira tooths. Okay, akona 32 tooths. Huyo ndio unadiru na na anajua kusuka na kudai na kupaka maragi na extension na kunyoa ngove na kupaka rangi hapo. I don't know her history exactly. And those are the people that are asking you kama utaniweza, unamwambia siwezi. No mundu adautaga kindu kiria at least ni unaona ndore na uma nikio ndautaga atiriri tari gioka ngurehere ngari ira itagwo ndairi kana igogo ri ngwira katero ndungitwarithia ri ndondo gukubicana nani. You've never been there. Yes. Yes. Ndio watwarithia ngari cia muthemba uriku ucio cia muthemba ucio no ko ni uri watwarithia ni ukunjira ati what are you talking about? Leta ukure tapa leta pa na igirira kiri ura igirira. Yes. Ndio kuona indu cia muthemba ucio no riu ni kwiguguma ni kuraigua kana no kwiguguma tigira aria mena uwezo na aria twitaga ne makuhia aria matoragia kwa nyina kurairwo nu acio nio mena gutigirwo acio maroria kana ni ukahota ukamati dijota. Because you might end up killing yourself. Yes. Raithi muno na kwimena na kwinyarara na ni undu wa mundu tu mwacemarie na I'm telling you ikarire thino na gikeno ona he mundu irigite kunjira akinjira he uthoni matirire na titota gutira ni ngai atwamamenyagirira oria tungirana ni turathii uthoni wa mundu fulani tariu guku tucoke twirane atirira andu atutinde tugithie na ngari ciothe ri reke tuthie na ki tukapul tuthie na ngari imwe na kaingi hari andu aria mehotete ri na andu meho we ndwihe andu meho mako mehotete. Yes. Na leo ndameta mehotete na ningi ona urata wao gakorwo riu ati ni ukirite ndungigwa na ngari yaku gatocoke wambie guthii ukijuragia ati na tuguthia akorwo kumucoke uthii ukijuragia maguta tuingira hai remeteta tutongerere maguta nigetha tondu guthiaga we aku ngithire na ndinginyuire niwe ogiririe tuthie na yakwa ringe we kimbere mbere tireke tugathie na yakwa
na ndakuria reke undu yo na ndikuragia kana tugathie na ngari yaku wagirwo unjire ihi reke tugathie na yaku na yakwa no anyita na ndi ndaigua gwa na tondire na uthire yakwa ngekwira atiriri ihi reke twike oguo riu ni ndamenya unginjira wanjira uguo ni ndamenya utire iturenda maguta ngaikwira ati reke mundu agithie na yake riu ngaigua hari ukugwira simple no anyita riu twanyitana nawe twarana ni tuthie turathie uthoni na guku kiria gakoigo nikuo turathie magikura no anyita riu mathi na ngari imwe mena ngari imwe nigetha mahutie main road ni ari ga stretch ka hau na kakiri na rami ikiritwo ni mubunge riu mbere yao kwina rori wanyita ino uguo rori cio ngukwiraga ndai ona ti ndai yari mangi megega matengeraga betagwo giga ngona giga mami umeta thutha na thiete meke ndo 60 rori nayo ina kuo uguo ma 60 nayo matwaranite nayo igeikia ihiga ndwe rori ni cikagia ihiga no anyita rere kore ri hatete gatagateini wa kuguru wa maguru ma mathutha meri ri athenduka na ihiga riu ke nguire ikagia na kimotho ari ukari ari magikuyoro ari ori komeire gicici riu ikagia na kimotho rori ndondo ndone ihenyaini koguo ihiga rigicomoka haria kuri kuhatete gatatu wa maguru mathutha meri ricomokaga na thibidi ya muthiruko wa kuguru niguo ricomokaga koguo ko iguthiete ite ricomokaga na thibidi yake ya ite riu ni urakiona rigicemania na side mirror yaku ithagwo side video screen yaku wanyita no riu munyakari tondu ni mawitaga munyakari nuona munyugi uyu ukoragwo wi wa ngari ici cia tene ukoragwo haha mbere kamunyugi keho haha tugetaga ki haha rufu-ini kamunyugi kau wanyita riokire rigerete hau rigikura munyugi uriku ucio ikura munyugi ucio na rigithie wanyita ritiahutirie wind screen na makirogama korora makana munyugi ri ona nduramenyeka kuria weka atia ora no wathie ona kuo munyugi na rori ndwe mundu arori ndamenyaga ndanamenya ona thie tene ndanamenya atakero gukuite ihiga ora ungimuria ki utire tigo gukuite ihiga bas katambe na nä megå kiumä riu na magä ambä rä ria kä thabarä magä ambä rä ria thabarä tondå må njugä ndå kä na å horo må njugä ndå rä na å horo makä ambä rä ria thabarä rä u makiumä ra maini nwanyita magä comoka kä magä comoka main road macomoka main road magä ambä rä ria story nä gå thiä kahora matarä na thä na o na magä thiä magä kinya kå rä a mathiaga rä u harä a hatonyagwo rä itonyero rä u rä ona harä karami å coke ume karami-inä å thiä kwa kå rä a mathiaga å thoni me karami-inä kau rä makä ona anake erä a nduthi na nduthi na gatagatä ka anake ao aya mena nduthi rä na gatagatä kao hena mbå wanyita hena mbå na rä u nä mokä te ndiä kana mbå ri nä gå kä igua yakä iguire må rurumo wa nduthi na nä njohe nä njohe nä iria ciohagwo ha må kä ra-inä wa bara no igoka barabara-inä na kwä ndå ngä menya baithe tondå ona nä å koraga mbå ri ndå ngä menya kä rä a gä cinyitaga rä mwe baithe wä mbå ri nä ndä renda å tuä rie mbå ri nä irä kaå ndå bani especially ng'ondu ici nä å koraga tu nä yahå na no ä rageria kwä gutha ä munya kä inä harä hohetwo kana ĩkaigua kä ndå tuo kä ndå kana rä ngä ndä ciragia kaingä na kaingä rä ngä nä kå rä o nä njå kä å gakora he kä ndå kä a mä rå ma å kona ta yagå rå ka å kona kä rå ga igå rå kä hå rithagia thä å karigagwo nä kä kä å ndå kä a må themba å cio nä irä rä u mbå ri ndiä ka atä nä kå igua yaiguire nduthi yå kä te ä gä ciria comoke kä bara na yå kä te thibindi na waya andå a nduthi maona mbå ri rä handå ha meciwe mekå gå tha mbå ri rä magä thima kä mena ngari na we mena ngari rä makä hå ra karabatä magä ingä ra må taro na andå a nduthi makä å ra tondå wa matina gå thwo na mbå ri ä kä munyå ka kä rä a kä a mä ohete kä munyå ka mbå ri wanyita
ure na githe gotia kigea karabisa hau uguo agakia ciathire cia ikurukire ngari ni aingira ki mutaro ni aingira mutaro karabati ugigicirwa uria gwika atia ikurutwo na ni kuma na ikioneka ndiri na injari icio cia kiria cia magegania riu undu ra ugenagia ri tondu haria mari ni haria hacoretwo coka wa kuingira ri mathio thoni ri matiathire magarurukiire hau maruka kuja bypass ora ndingi uthie magarurukiire hau icio ndiro ni nyingi muno ndingi uthie hacoretwo ate goku ni kuo thoni uri kwirago ena ngugu kwira your destination is the right is on the right niguo kwiraga bas your destination is on the right you have arrived in the destination yes niguo ona muthuri cia njira atiriri methutha kidogo ri ni monaga hema kuria maraingira kuria megwika atia mekuingira no in a span of 1 minute yes ni kugaruruka magarurukaga moge bypass yes maja se mo thoni cia uthie na ndingi uthie ndungihitio ni higa mburi ucoka wambie gutariria andu ati ni haima mburi na andu anduthi makarigagwo ni kiurauga na mburi ndironeka na andu anduthi matironeka mburi yorire we inyu mwikara bati murateithiririo ni anaka mayo kiuraga lehe kirio rare anake anduthi matingirugama hau aca matingirugama acio matiarugamire riu ti andu aya ngiru anake aria makiona riu aya angi nio mokire ukioya ngari nigethe kiume ki mutaro na makimacina keni kia matano thiru kuona nao mamenyongeire hau uguo makiguaga nyimbo aya mciakiuga andu mari raini makigua rwimbo ruragorwo mamenyongeire kiharo gikiria no kumenyonga na ndiro igiri koze tewe yarori guikiria ihiga irori ya guikiria ihiga no ni ndacokire ngikimwira muthuri ucio ngimwira riu ri ari warning ya kuma kwi ngomi amenya ka ni miruru ka ni kigau ka ni migiro rori de gimoko ria ima agira kumucokia kanitha-ini niki guikiria kiria mucokio muria kana ni ateithaga acio ni andu muthemba ucio ni akumwira thiu karore thina wi kwanyu sindaiko kwenu hena ukangarie kwenu the problem is at your place you karore kiria murite kuu kiene you can imagine that one I couldn't believe I couldn't believe. Ndiro igere muthenya umwe. Kwanja ya mbere ni mukiuma hanyu. No anyita. Mutari haraihu nigetha muhutie main road. Yo yari ya mbere. Ya keri ninge moima main road ri. Ni mukiingira riu ninge kuria na kumuraingira uthoni. Kuria muraingira uthoni ri. Iyo ninge ni ndiro ingi. No, you are supposed to think beyond. Yes. Muthi maundu maria meragwo ati athi he mutugatiria hoerwo. Ni mkunjira mundu ucio ni thina wake. That's your own problem. No other problem is tuna mathina maingi ati mothe maninagwo ni mahoya. Ndongirenda kuma norenda guthie rimu wambie kuhoya. Mundu ni gukira okiraga kaingira ngari. Yes. Kogo mathina mothe mathininagwo niki ni mahoya nwi no ko ringi ni marumire coco wao uyu mwene ngari ino watwikire no ura ugire tugathie ngira ngari yakwa akorwo ni arumite coco wao nake coco wao akorwo ari kibara-ini akiona rori ina iga akimenyana ni nguma thutha agitegura iga bahati njega rekehetia no ndenda hari guthe ndenda kumahe warning mucoke mutwarane nake ndwi mutwarana nake ario ngari-ini mwakinya na kugathia gathiture mburi itathitũkage tũraiguaga bikibiki hau itũraga ihĩtũkaga hau na ndĩticaga athi amĩgambĩrĩria matũ-inĩ ona no korwo wamĩohoire okorwo wamĩohorire ucoke uthie ukamwire ati athie kwa pastor wao ati kwa pastor wao
Aurero mathina ma nduire na mundu ni coco warumire aina wa mere pale rwimbo rwitagwo kari kigiki githoma ati ndareire igatuika mai mistari one akuire oguo ona mundu ari gaya mekwo ri ukithie kumwira oguo mistari o but it used to you are pick up lines no riu othirage andu ta arikarire ya muthoni kumera ati ndie nimenya niki nie ndikure irio njigwa igituika mai igukumisi rero gwiciria mira-ini yo ni cliché mira-ini old ancestral. Yes, very old. Yeah, I'm telling you. But he yari miega ve. Nowadays you don't need these things. Asa. Yeah, you just need money. Yes. But you ngano. No, money works miracle. You see, he ndaruri ngikarire ukiandika SMS ukamba kufanga mira-ini. Yes. Kufanga ma pointi. Yo no ngiandika marua tondu sometimes ni kwandika nginya marua. Yes. Urandikira mundu marua nigetha utuike marua macio ni warikie ni wagura fruits cup inya. Exactly. Na ukandika ya mbere ugatarura. Yes. Ukandika ya kere ningi ugacorrect ugatarura yo. Exactly. Nginya ukandikira final copy ya kana. Yes. Nigetha utume. Koro rimu ni mundu. Rimu ni mundu. I'm telling you. Na kegwire watu wametoka far sana. Nitakora yuru cia tindare igatuika mai. Ko ya mundu atindare. Na mani. Ekore arathi. Ore ta igatuika mai ko. Na no kunorora ndora. Ukikimwira ati ari erige andu acia kuhona gikondu matire kuo ri gutire aca nginya no kuicagine gutire arie ta mundu no coke okorwo na money. Yes tondu andu ni mathomire. Yes and ndungihota ringi gu convey message yaku na njira kunyita wega na ruthiomi ruru tu ni urabatara gucanganya. Yes nigetha giuke hari urakienda. No mathina mo makiri ukuona maria mari okuo tene tondu na riu there was someone who was telling me that ni mundu reigua ngoro yake down muno muno makiri tondu nuku kuri andu magitigagwo na guku icagi-ini ogagikoraga ringi your brother na kou or your sister na kou ringi ni ageire kana maikara ari kou na mukuru no menake kou kana hihi kindu kia muthemba ucio relatives aria mangikona kuna muno by then uko aringire ma brassery no mena kou hari umwe utaumagarire muno atura aikarago area yo. Yes na gukoragwo mena area andu acio kuri andu makoragwo mariega muno very good okoraga mundu ucio ni very supportive na mundu ucio by the maundu manyu mothe inyu mwena guku ri ni mumunengeragiria ni mugigayagira mukamutrustira maundu manyu maria mena kuria gicagi mundu ucio ena kou wakoragwo ati ona wina undu even before you tell your mother wamba kwaria nake ni ukwaria nake no mwire my brother this is what I'm thinking na gwiciragia twikiona nona na akiona ni gukuria na gukuria guikaire ri gutingikika oguo nwanyita reke twikiona ari guo na mundu wa kuhuria gukuria riu ri mukuru na moigwe yumitie ri na ndararia muno ri ena ka problem nwanyita tumaundu twa muthemba ucio by the ni kuri mundu wanyu ukoragwo na kou by the na handuraga maundu manyu wega muno akahana tariwe manager wanyu wana kou na akamunyita wega muno na aga coordinate maundu uria kwagiriire na ni kuri cehura ngi nao makoragwo mwena uriku mwena ucio acio nao ni the worst case scenario. Andu aria oru pio ona ni waragio kari ohoro nga your brother no kaiga ndugimutrust na your mother ona na kou niki kiona ni gitango ukana thimo ya mamu wanyu na muthenya wa Saturday wa bako inaina ndoi uri akire ningi ndramenya niki ekire nena kou na ni fane muno by the way ni ndamenya uria guthia na mbere gatagate gaciari ringi na andu tacio ukoraga mwanake ucio wanyu ringi by the way ringi ni munyui wa njohi ringi ni munyui wa bangi ni mundu tu hiare ni there ni aregire wira na kirega wira
muko uthianginya okoreka mugunda gaku mukamwira rima ngurehe kibarwa akarega no arenda mbia mwatumira mamu wanyu mbeca agetia mamu wanyu mbia na ndu igwaga ona he kindu ringi kianywa na nyita akendia ukerwo ng'ania wanyu ni endia kindu giaku ni endia mburi yaku ina ku nawe ukambata the following ndio kamunyitithia gwa cibu thitiguo ukamunyitithia by the way na akanyitwo na gatoro gwa thigari cia cibu etereire agakinyio ki igoti-ini warike kuhundukana guku tondu urara ri mamu wanyu akuhurira ukaigua mamu wanyu ni uramurutire audio abakagia waurira mamu wanyu akura ciana ciothe nĩ ciana ciakwa rĩ mwana gũciara ũruti kwenda kwa mwene ukaigua kwĩra atĩrĩrĩ rĩu mbũri nĩ tũkũiganania na mwana we mami nĩ ũhĩtagia mũno tondũ mũndũ ũcio ndĩrendaga mbe agĩe na handabu enayo rĩu endirie hurumbarũ yakwa ngĩkira enayo rĩu arendia mbũri nĩ mũkanie mũno nĩ cibũ nĩ akanio biũ nerwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agatigĩrĩrwo nĩ akinyio njera ithe ndwanjĩrĩra hangiri ciaku igĩrĩ irorire kũu mami na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkorwo ingagĩra nyũmba ĩyo nĩ ndĩraciethaga na ngeciria nĩ nditanamenya harĩa ndĩracigire icio ithe ndiracokire kũigua atĩ mũthenya ũcio anjĩraga atĩ nĩ irorire araire akĩruma andũ mburoti nĩ kũnyua akiugaga atĩ andũ ao matimũteithagia aigire agũrĩirwo nĩ maina ũrĩa wa kĩrori mawanage na mwana wa niĩ-rĩ mwana mũciare nĩ agĩteagwo ona atuĩka mũru na githĩ ndiramwĩrire mũke mũrĩ othe mũmwarĩrie nĩ akambia kũmũcokera githĩ tinyuĩ mũregete ndamwĩrire rĩrĩa mũkamũruta haha no rĩo agateithĩka iko mũgeretie kũmwandĩkithia wĩra okorwo mwamwandĩkithia akarega kũruta akoragwo na kũu then he decided mamu wao rĩ baba wao nĩ arĩkire kũpass like kĩndũ ta 10 years ago na rĩu nĩ akoretwo mamu wao rĩu nĩ mũndũ wa ngũ na kĩndũ tũragĩta kĩ makara wakira ũkona atĩrĩrĩ mũkũrũ waku nĩ agiĩkire mũno na wega nĩ atĩrĩrĩ ũmũgũrĩre kĩ kamũtũngi ka ngasi amũgũrire mũtũngi wa ngasi na kariko karĩa ka bana igĩrĩ thĩndũ wakona karĩa tũgũra supermarket ka bana igĩrĩ akĩmwambatĩria na akĩmwĩra rĩu rĩ wona ũgathukagia mũtũngi ũrĩkũ ũcio mũtũngi ũyũ nĩgetha ũigue ka wĩna ngasi wakwĩrĩria gũthira rĩ ona ndũkanarutwo nyũmba ĩrĩkũ ĩno ngerwo ngatũmana Bifiru no anyita ũgoka geka atĩa ũgacenjio ũgagĩcenjio na hĩndĩ ĩyo atwarire ona makia brother yake arĩ hau no aigaga rĩraruta mwaki wa mburu kaĩrakĩruta mwaki wa mburu baba rĩraruta mwaki wa mburu wewe rĩrĩ mũkũrũ nĩ ekũhota gwakia akĩmwĩraga John tamakari mwana wekaga wega muno hano aruta mukuru thina-ini by the way tondu ringi na ringi ni njukaga ndi mucerere onani na no amenya turiruga na ngũ hano weka wega muno Ngai akũrathime na theremie we na family yaku atwaiga ati mũtũngi weka atia tugeka atia mũgaikara ũkĩthukagia tondu mami no ariganĩrwo rĩ mwathuke moigo waigwe katori emtere mukahurira thimu ti orute nakwa tuwe no igwe ti orutage ndikaruta ukahurira mukanjira nigetha ngauga ukio cenjio gera mathi reke ngwire ona andu a Nairobi ora maikara maica mega tondu John ndangĩrehe rĩrĩ augana ngĩrehe rĩrĩ gwake na tamana Luego con gutare kwebisitere iga riko riu ria gas na gas ndire yatonya ona gutire mundu uri wega ore rutaga wira wajita hatigire monia wega uri akagia no kahoria na ni mekuruga mekuruga na rio tu no waicoka akora ati ngokonde githeri matiragika ati na rio to ni amerite githeri mugakihagaragira na ngũ kana thagiri mwakiagira na makara hau uguo na akamuhuragira riko rihana atia ritutaithĩtie mũno gũkũ ndũragĩtũtaithirie ũhoro wa ndogo na nginya gũthiaga ngũ tukũ na kũrugaga na ngũ njigũ nĩ mũkũrũka iriko rĩtegũteithia mũno ndũkuona ona ũrĩa ũgima waku wa mwĩrĩ ũkwagĩra rĩteithĩtie mũno ma Ngai akũrathimage na no mũragĩthukia ona rĩtikũrũkĩte mũno ndĩrathukĩtie ira ndaigua rĩ nuthu thutha wa mĩeri ĩrĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ mamu wao rĩ akĩra mũrũwe yo we gũkũ muciĩ
akamwenda thukia ngaigua ngaci otereka atia terathira akamwira mathi John igiri atiriri riri nigetha umenye ngaci ni yathira wega ri uhagiraga kindu riko wakora rihorete ukamenya ni riathira yathondeka karugaro gake wakora rihorete ukamenya ni rieka atia yathira ngaci atiri niguo niguo tugeka atia tukamuhurira atiri na thina bas. And it was on a weekend. On a Friday. Rosine mahagira kiria ri. Mahagira cai ri. Ndwaheire. Manyita. Likihora. Oya thimu kuhurira uyu wina guku mamu oya thimu kuhurira John na guku ri. Ndamunyitire. Aikira muru atiriri riu kira tuwika wereke twakie riko haha twakie mwaki haha njai. Turuge ki? Cai. Turuge cai. Iyo uria maragituire mekaga tene. Mamu acoke athie ki? Athie mugunda nigetha nimekugeria kuhurira u muriu ekuria agiathane macenjerio mutungi ni macenjerio mutungi riu uri athukia igua no wahutha ri mutungi na riko akigirira ciande ethereirio huthe na ndoi yumaga atia ethereirio huthe mutungi na riko kiendia riu ari Friday Saturday rucine eririe Friday aedirie Friday ndekuiruka na nwe ndari thimu no gikimunyita utiri kuoriririo watuika ati nionekire na ki na mutungi na ki na riko na menyirwo kuria thire aca mbeca icio acinyuire thiku inya Friday Saturday na Sunday na Monday tondu acokire Tuesday yes riu acokire Tuesday agikiurio kiria ri riko ri na mutungi ciiku akira nyina ni aratunyirwo ni ndiratunyirwo no ni meici na riko wagithiaga nake na mutungi tondu niguo wirwo cenjio na tiwe weritwo kuwe ri gwathire atia ndagerire gucurutithania ciere ikirega ndio ri koragwo inyitanite na paipu ekaya mundu hihinyaga uguo ndagerire kuruta ikirema thio ukarivirugia riko ari ngia na riko ndio ta kuruta mutungi ndugiruta tondu kanyamo kau nuria instruction ungihitania hanini kiripa go hau ungiaga kiripu kana ungiaga gukathiururukia wega ndungirikiti katingiuma ndungiruta riu kweciria geririe ndakwendia mutungi wi wika nwanyita ukirema warema akiona ihi umuthi ndirarara itari muri ndigiaga kwendia mutungi ni undu wa riko ndirawendia hamwe na riko awendirie hamwe na riko ule funniest thing his brother went nwanyita na akimunyitithia riu erora gwathie erora gwathie akiambata acoka mandio agithie na akimwika atia akimunyitithia ata anacoka guku nginya guku Nairobi ri kindu maithaini ma 6 ni kuhurirwo ahuragirwo ni mamu wao ti mamu wao amuhuragira no hau acio ukiria relatives ciao amwira hello ni ukinyire ni nginyire no ndi mundu murakarunie ndukarakare niki kiragikuurakaria maundu macio my brother riu kama maundu macio areka kuu riu nona riu ni atia tangika mukuru riu ungiona mbiriirie gwika maundu ta macio me ndugu o tondu wa riri ona ndakiona maingira ngeti nake mabwana amugerire wangirakario niki ndara matonya ngeti nake matonya ngeti mamithe tu oranjerire ndiramugurire riko hau kama warathia arendia riu ningi arenda kunjatimena ningi ni amuruta ri hene mane amurutite tondu wa riri ngiri haha ya atiriri ona ngithikiriria ego ngikimaigua ni hende maingira ngeti wewe na more orauga atiriri riu na nindikiri guku ground ri na oginyo kimunyitithia ni no ndirona ri na akigirwo ni no ndirona ri tahurira mamu wanyu ndiko bakuhurira mami kehudire kuhurira koburu ucio tondu gutigire ndamwa instruction ndakarekia wahurira koburu akuria mtoto ni yako
Acha nikuulize. Sasa mimi ni sawa ulisema, lakini mama yake ndiye alikuja hapa na akasema ati mtoto yake atoke. Na alisema hiyo nini, hiyo mtungi na jiko zilikuwa zake. Uko na hakika zilikuwa zake? Mimi nilikuwa nimemnunulia, zilikuwa zake sababu mimi nilikuwa nimemnunulia, lakini sasa mimi ndiye nilinunua. Ndio uchungu niko nayo. Amesema nitoe mtoto aende atajipanga, atajua venye watapika. Alibabu wajua kwa lagi kitu broken iko. Eko lagi kitu broken iko. La kovuro. Mwana wake arekio. Aro mokanya nemboro meze aro mokanya mokare kurumago. Arekio. Na maino kana murio kimuragia ri gwika maundu macio ni. Bena murio. Yes. Kimuragia. Na leo okira Nairobi. Wewe Nairobi ugecia. Hali thende go ikarete. Atwatiga wathondeka maundu. Uikarete haria thara-ini ri. No white cup urajua. Ati utigire weka atia? Ati wathondeka maundu mamwe anjuria kugia thayo thiku cigana ona. Na yo brother ru ni agugwitigira. Na gucoka gwika ugu ekaga. Thimu era gukora. Nginya kopro na rimwe na waku. Yasa. Na nginya ni agukorometa kindu. No kagwa kwera. Unajua nyinyi watu wa Nairobi mnakuja kusumbua watu huku vijijini sana. Sisi tunawajua ndio tunakaanga nao ground. Sisi tunajua ndio tunaka kopro ra kwera. Anereire metire yaku. Ekurite kuigire. Ekurite kuigire ciaku. Yes. It happens. It happens. Ruta imagine edetie riko. Mutungi na riko. Na riko. No lakirete okonate mamu wanyu ni arathinika muno ningu. Na riu akwirite ni gutunywo ngika atia. Utire. Na we uraugaga ati urendaga tu kumenya nucio athia akwenderia indo. Koguo urugite aikare ku nginya ameko cio ni auge no. Endeirie au. Nigetha mutungi wike atia. Ugirwo. Ukahuragira mamu wanyu thimu ukaigua gikorora. Johnny. Mami reu mami mundu rimwe no ni akirigwa mundu akauga ati ni arema one guteithia mundu wao kana mamu wao makauga ati mamu wao ndateithagia andu wao no riu ni maundu ta macio orekire mami. Niki tweka cigana mami? Ni ngukiganania mwana wakwa na riko John. Hata mui hu amwema. Akakia githweri. Ukawe arigazika. Koguo ndagira mutungi haha nigetha ndemwana. Mami ndenda tu guteithika o gwika tu utigira ati we no ateithika no atia kuhuthira ngu. Ngai ndia gututeithio ringi. Mami ni riu reke njue ni ona no haria mundu ugaga ringi ona ku riu ni ndiroka gwika atia riu tondu riu aiko cio hau na ni ndatigite ndamunyithie riu ni atia natanginje kona ni ndoka hau. Ndakoragwo muru ni saitani umuingagirira. O ni ndi mu ndakoragwo muru. Atigwa ndegwa atene tukiuga mwaka ko ri mwaka wa Ngai ino hari andu menda kuhuthira ri ta hari umwe uria riguo uria woka ta ri guo tu egere gitwa witwo guo ni tondu ndi D ano domino. I'm telling you that is it. Na tukiuge ati tiga tukiuge ningi heho ni wakiukire nderogoithie muno ni andu aingi twatinda kuria mitahato tumakuhurukia mundu gwitwo Martin and Penaino acio ni family ya mundu gwitwo Karongo Thangwa. Yes. Family yo ina tungimita ki double tragedy. Yes. Na ngwiciria uhoro no akirikirira ra ukiagirire na mwithiirire reke agethira tondu ungithoma ibuku ria kuheretho muthuri uyu ri nikio ngwira kaingi na kaingi just be happy man. Tondu ni ndekara hau rira njikaraga mbere ya maita maingi ngikara mathiko-ini ni ndiciragia uhoro wa maundu maingi muno makeria na ngeciria nginya uhoro wa hatima, yani ndita Saimo hatima ya mundu ta Saimo ri thutha wa kuhuruka, thutha wa maundu mothe na thutha wa metungumania maya na mirigo eno nguite tondu rio nayo ri ngakira ngeuria when the body will be sleeping there riria mwiri ugakorwo ukomete hau. There are so many things that people would say but let me tell you they are vanity. Tamaka magakorwo me matu because kiria andu acio magakorwo matigitwo nakio ni mwiri tu. Yes. Ni mwili wangu mimi
kama Saimo gitire kindu kingi makoro matigitwo nakio tondu tiari muo wakwa nugakorwo cokete kuri ki kwa mwene kuri munyumbi nikaona angerutaniria muno guikara straight tiga no kuria riu ndikiri mundu yes ndiru kuona ito maundu tou ati ona ungiguithia igana riaku ara ni ngwamba gwiciria muno itondu roho thiini wakwa njigu ukura wa igana ri woni riaku weka atia waguithia no tondu ndi mundu he mbara nyambaga kurwa gwicia kana urikinye urakenya na ni ukona kana ni ngubuiria na unjitire tondu mundu nicio mbara iria tugitura nacio turi guku thi but it is good to strive to be good ugithoma ibuku ria Kuherethuri 11 na niho ngwethaga yugaga atiriri ati kata mundu ona ngitura muoyo miaka miingiri ni amiture yothe akenete. Listen to that. Ati ona ngitura muoyo miaka miingi miture miaka yo wi mukenu. Strive to be happy. Look for happiness. Tondu maundu maya ni gwethwo methagwo ati mundu ona ngitura muoyo miaka miingi na wandaraini miaka miingi no anyita ni amiture yothe akenete no ni aririkanage ati akua matuko ma nduma magakorwo mari maingi. What does that tell you? Yes. Yeye inakwambia nini? Hida leo gako okuite ni gako ri inene. Wakajitau. Kalati guo. Ni guo. Yes. Ate hida leo gako ikarete we muguri. Yes. Tondu gukira andu makuire miaka igana rimwe megana meri mathiru. Atiriri kai mau maito to metereire. Ale toiguaga akuira 1892 me miaka-ini ya nduma ni wega unyite hau miaka yao ya nduma ona miaka yaku ya nduma ni wega akorwo miingi na mugi wonde twe no by the umenye andikite miaka miingi muno mihituku umenye onake ario miaka-ini yake ya nduma koguo agakwira ati ikara ukenete no anyita be happy ona ungikara miaka igana strive to be happy koguo ikaraga wi mukenu muthuri uyu ikaraga wi mukenu ona riria kwina mathina try to be happy ona riria kwina ruo try to be happy tondu hena miaka ya nduma ereka atia iroka na ni wega akorwo miingi waikara miaka igana hena possibility ya ati Kristo ndaroka in another 1000 years kirima ni omuthi you'll have to wait for another 1000 years koguo rerwa ati tondu miaka ya nduma nigakorwo iri miingi kana matuko ma nduma magakorwo mari maingi na maundu mothe ri tathikiriria na maundu mothe ri maria mokaga thutha no toho mutheri thutha ri warikia kuhuruka kana tugagwikira iratu kana tukarekothie na tari imwe areto mutheri kana tugagwikira tha kaithandu kuriria embirio ndigiri all is vanity maundu mothe maria mokaga thutha after you are dead is vanity ni toho mutheri na nikio kwiragwo atiriri ihinda ria gikeno no umuthi because it is today that you are living no anyita rucio ndui rucio by the way ni kwaria twaragia horo wake wa rucio ira ni rurahitukire ndungirucokera asa it is gone eteuga ndenda gucoka ira rucio ni getha njike hana ndenda gwika nyende benjike ndona ona ngika maundu umuthi uri uramekite ira urameka ira asa urameka umuthi ona kicenjia waraku ona ngiuga atiriri ati ira ndirokirire thaa cigana thaa imwe itagwo reenaction wiciria ati you are going to reenact let me tell you it will never be yesterday it will be today today you are reenacting yesterday no anyita koguo ri strive gathuri na ndinda agikwira ikaraga wi mukenu maundu makuhinyiriria piuri wina mburi ya kwendia endia wikare wiki wi mukenu kumetereria next year asa ikara wi mukenu oko wina ruo thie thibitari no anyita na haria hangituma utuike ati ndukuonera gikeno ri witheme simple tondu rerwo atiriri matuko ma nduma ni maingi muthuri ni mo maingi akiri mo maingi nikio rerwo atiriri thiini wa Kuherethwo 11 muhari wa 8 ati mundu na ngitura muoyo miaka miingi ri ni amiture yothe akenete akujira niki mundu uyu onete so that he could say that
This is a revelation from God himself. Yes. In fact, ona twiragwo ikaraga imukenete na ringi gacokera ikaraga imwekete atia mukenete. So ikaraga gecirio gwe tondu let me tell you na ndirikiraga ngakwirira haha muthuri tari ungikoma tha ici nyina ngari na family yanyu na arataku ni makageria muno magwikire kindu gitagwo igongona very elaborate. No anyita? Yes. Igongona very elaborate. No anyita? Yes. Magithaithaga Ngai. Magithaithaga u? Ngai. Tukimwiraga akoige kwega. Kuraga. Gwekaga atia? Kuraga. No anyita? Yes. No ikarage ukiririkanaga atiriri maundu ni meri ni kuhiuha kana kuhora hatire kurara aca no anyita hatire hau gatagate-ini na ithuere ona kire tugakorwo tugika is just beseeching God no anyita no kuma hau cira no waku nau na Ngai kuringana na maria wekire is a simple ti maria wathaithanĩrĩirwo gĩthikwo aca ti maria ni kwehia na kugwa na gukira na kwirira na gucoka kwe Ngai na kwenda kumuturira. Yes. There is nothing else. Hatire undu ungi by the way. Hakuna lingine. Wacha nikwambia hakuna lingine. Riu koguo na ringika twika ati ni rira stream live Karuya Junior live stream Karuya Junior live stream wandu othe makiugaga mwathani twaguthaitha wige kuraga na kururia TV eme live kuothe agekorwo mwandiki ibuku rireigaga atiriri mundu akua no anyita mwiri ucokaga tiri-ini naguo muoyo ugacoka kuri uria waumbire weterere ki ituiro simple. Yes. Maundu maya mangi uka junguru wiko ungi ni for shizo let me tell you kono aikara gwe hagi ukiuga atiri tugakohoera neje gathi kone mutungate itakire ndatira kanitha nie I'm telling you kire muge muthuri wa kanitha igongona riu maita maingi ona ria riteithagia ni aria ithuĩ tuthiĩte yes ukarora ukeona haria no ti wewe ukomete hau aca we cirangu ukoragwo wi muthiru it is you and your maker wakura uguo aria wakurira gathurire kekwire that is the truth. Yes. Na gutire umongi tigo ucio. Yes. Muda athire kwirira gukwatanga gukwanga ciathire anga ciikurukire gutire aca no anyita tondu Ngai akuhete na hete everybody kindu gitagwo free will. Yes. Ucagure gwika uru kana gwika wega ucagure guthinga no anyita kana gutura wi mwihia is upon you. Yes. No anyita riu rire njikarite ta hau uguo ndarora uguo ri nikaigua ndakwira ndi maundu maingi muno makoma magithie thiini wa kiria giakwa wona uri ukomete hau na aria mararuga makwaria na aria angi mokite ni marie no ngamenya ati macio mothe ri ti ma mundu ucio aca ti ma ucio ndangeigua ndangicokia ndanginyagunyia ndangihihia ndangiriona munge mwetera irio ndangirira ndari undu angika from there. Yes. Wake ni muthiru ona ritwa riake tukoragwo tumustripite tugaga twaragia taru woigua ukiuria ati ngari ya mwiri hati ngari ya kata aca ngari ya uyu komete haha mutigaire thank you niwe ucio kana thongia mwiri ucio no anyita thongia ikata aca thongia mwiri ucio you are stripped of everything. Yes. Kogo nduri ndungihota kuikira from there and do not expect others to do anything for you. Kogo ni mundu etikire tu kana ukigeragia kwa muini wa rwimbo raigire ni kugiginya nayo na kwena wira munene wa kugiginyana otwaragia kako magikaragwo guku tuikaraga ndari kundu athiete we ikaraga turingaringaga ndia nguria muthenya ungi ndiciragia ndari athie kuu komanda angithione mwaki uria ukoragwo kuu gwa caitani gugutuikaga ni gwake acoke areke kwirira nangie ndorora murona nganga ndari athie kundu tondu nietereire onake hindi ya ituiro tukaingirania hamwe. In fact, that's what the Bible says. Yes. Irima riu ritari giturire mwaki utahoraga gutuikaga ni aria ehia
na ithe wao magaikio ku magaikio ku ithe wao no mucukani yani ni ukamenya baba yani ni ukamenya your father kide mwana mucukani of course nginya wirire nginya iki atia wirire andu mathie kurituhagia maundu na theology nyingi na terminology ni mathie maundu ni mahuthio ona Kristo na muhunjiria wake wakiri muhuthu gukira uria wahunjirio ni Paulo yes it was very easy aigire wega kaundu kahuthu enda Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ucoke wende mundu rongi tore wikite ndete na ngirikia na ngihinga mathabu uma kajukuru kama kaka gitureyagirwo guku maruta agaguthaithia kwire tuthiro ati elaborate na kwira ugekirwo igongona inene muno mahua mararutwo kundu kuraihu muno ni wetha moke moke ria ngoro na ria mutharaba aria kanitha no korwo ndwendire Ngai waku na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe no kuheana hariwe na ndwendire mundu uria ungitwara wiyendete you are dying, you have died in sin. Matendo yako yatakufuata. Now that is between you and your God. Yes. Na nikio gukagĩa cira. Wanyita. Tondu thiini wa mahoya mangĩ mothe ona Ngai nĩagicokaga kauga atirĩrĩ. Ng'ania mutigacoke gutinda mukimuhoera make nĩ ndĩraiguire. Yes. Mwena wakwa gĩthũri-inĩ kĩa Ibrahimu nĩho arĩ. No mutinda muthaithanagĩrĩra muthenya mũgima. Ndakwĩra igongona rĩu rĩtikorwo rĩrĩa mũkui. Aca. Nĩ rĩrĩa matigo nä må kui å koragwo atuä te nä wanyita agatucokanä hau na agatå tua kanitha wa Ngai nä wanyita na agatå tua kanitha wa Ngai so it's supposed to be about you we rä we wä muoyo wä one na å ririkane atä rä rä nä kå rä ihinda rä gakinya atä ndå karia na ndå karĩa na ndå kaigua ona ndå ndå geka. By the way, no gakorwo hingĩrĩtwo ithandũkũ. Tocio wĩ hau. Tocio rĩu wĩ hau. Na cira waku ũgakorwo rĩu wĩ moko-inĩ ma mũkũmbi. Ti arĩa magoka gũgũthika kana arĩa magoka gũgũthaithanĩrĩra hau. Aca. O arĩa magoka o mũndũ agĩũka kumbũra wĩtĩkio waku. Aca. Cira waku wĩna rĩ. Mũkũmbi. Creator. Imagine tuwe maundu ma mothe tugicoka kuhia. Niĩ ndingĩ. Ucoke umenye rita rĩrĩ turanagĩra nginya mũthoni. Rĩu akoragwo haha. Katwarie mũrĩmi